Oyo veria mwathani. Veria ngai da witu na wa mure. Awa. Getha magongona maya mathere mwathani. Niguo. Angikorwo ni mamarehete uruthaini wa bururi. Ngai witu. Veria ni twagothaitha Jehova. Twagothaitha. Getha aya megire na thayu. Jehova. Andu mahungura kwa makarathimo. Awa. Andu mathie kwa makagia na hinya. Ngai. Ngai tondu ni wikaga. Mwathani. Na wambiririe na giki. Hallelujah. Tondu ni kuo turi ngai. Atugire ne kwa tugoka. Niguo. Tuke tukuhoere twikuo. Eh. Nigetho tutherie ngai. Awa. Ungikorwo gwithina tugite naguo. Eh. Mwathani turekere ni twagothaitha. Turekere. Ungikorwo kwibara tugite nacio. Niguo. Mwathani turekere ni twagothaitha. Hallelujah. Ungikorwo ni kuri uru tukuite na ngoro. Noguo. Tuekere ni twagothaitha. Twagothaitha. Nigetha twathera ngai. Jehova. Tuhote kurutira andu aku magongona. Noguo. Tuagie na ihinda ria gutheria magongona. Eh. Makeya kinene nginya kirya kinini. Oya kwathe sihurujo kire mwathani. Noguo. Geda tutige kuona maundu maria turona. Niguo. Tondu kwi mauru maroneka kuo. Te maundu maria maroneka ngethe bitu thoko. No maroneka thini wa igongona. Amen. Twagothaitha tiriri ngai. Ngai witu. Oya wa murite kigongona giaku gitarie ri. Twagothaitha gicokie riu. Niguo. Nigetha gicoke haria kiagirire. Awa. Na nigetha wega wakuonekana gekuo. Pastor. Mundu aharuka kwe murwaru akahona. Niguo. Mundu aingire na thina ugathira. Eni. Mundu aingire mutarukire akagia nguo. Mwathani uguo niguo turakuhoya. Twagothaitha. Twaneana magongona hariwe. Twina witikio atiriri. Wambiriirie na giki ri. Awa. Na iria ithui twinacio ri. Niguo. Ni ugutuika maundu mega. Amen. No tuhe hinya wa kuhingura nyingi. Na ikorwo cina uthingu na uhoro wa ma. Amen. Uria ngai witu ungituma ritwa riaku riambarare. Amen. Ngai witu ni tugutugiria ritwa riaku. Niguo. Wendaini gwa Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Jehova ngai ta uria uturaga mutheru wa Isiraeli. Ngai witu. We ngai wombire iguru na thi na ukiumba indo ciothe na undu wa kio giaku ngai. Haleluya. Cuthiriria mutheru wa Isiraeli. Ngai. Ariu na araitha witu ni marikitie kuungana thiini wa nyumba ino. Niguo. Na tondu watwario na undu wa kio giaku Jehova. Wauga atiriri ngai. Mwathani. Uyu tukunyire tukinyiretwo ni mauru. Tugikora thiini wa nyumba yaku tuguthaithe. Jehova ngai ni ugatuthikiriria. Niguo ngai. Uria maundu mothe ndie ndungata yaku ngai. Nie ndarugama hari wa mutheru wa Isiraeli. O hamwe na athinjeri ngai. Tuguthaitha ni tondu wa bururi witu ngai. Bururi witu mutheru wa Isiraeli. Baba ni kuri na muuniko. Nie kuri na mathina ma mitheba mitheba. Ringwo ni tha mutheru wa Isiraeli. Kwi nginya tugeranje itariganite ngai. Tugakuiriria tugakuiria ngoro. Tugeka mama tariganite baba. Itikira uturekera mutheru wa Isiraeli. Turekera mutheru wa Isiraeli. Ni twale mehia maitu ngai. Ni tukwi ya mothamaki ni tukwetia Jehova ngai tora uturaga itikira uturekera mutheru wa Isiraeli na torani na ba mothiku maiguira mugambo mothamaki ja Jehova dukata itukire ikiuga no ni merire na ithio bururi witu mothamaki kuria tukwetia turekere ngai tuga turekereria mutheru wa Isiraeli marakara mutheru wa Isiraeli rugamia uruo rothe ngai ni twagothaitha mothamaki girikana bururi o mutheru wa Isiraeli ni twakunengararia ngai utongoria bururi ngai ona gwata munini wake ona aria matuthamakagira na aria matutungatagira baba othe ni maririkano rwa mutheru wa Isiraeli uria muthamaki tuekete mataringanite Jehova ringwo ni tha ngai angikorwo muthamaki ni ekete mataringanite itikira uturekere ngai mothe Jehova twahoya kurekerwo niwe ngai twahoya bururi witu utherio niwe ngai twahoya bururi witu uhonio niwe macio muthamaki warikia gwika uguo ngai nitukira baba ni wagiriire na gwita ona ciugo cio nini ngai ni tokioke magatoragia mundu moyo na kikiwa kigwa kiuke mwe baba kirio kia bururi yo baba maigana ari kirathimo tutungatiro ni we Jehova ngai riu na roho na Jesu ari we mukuri witu amen amen hamwe na macio mwathani ithe witu tuwira wa moko maku ithe witu ngai witu o muthingu na nikio twigithinjiro twiho ni undu waku no ne kore ikuo mwathani itoimanaga na kore we Jehova ona mwathani woe ne gogokuo no ne woe itikuo awa muthingu na njira yagireire haleluya awa muthingu ne kore ikuo agwo ciorimo mwathani itagireire tondu ona Daudi no arilire ni undu wa gikuo kia Abineri
ni undu wa gukorwo akuire kiorimo kwaya gukorwo kwina ikuo ta icio mwathani ririkana bururi uyu ututhengerie ikuo ciorimo thiini wa ritwa ria jesu awa muthingu ungiana na ungitikira ni kurakua ikuo nginya cia ndege-ini mwathani andu moragira ndege-ini gukerwo ati barabara nikuo kwina ikuo rĩu mwathani ciumĩte barabara igoka rĩera-inĩ ikanina andũ ngai tũririkane kwaya gũkorwo nĩ mehia ma bũrũri mwathani tũririkane ta ndungata ciaku ithe witũ tuoka kũrĩrĩra bũrũri mwathani ringwo nĩ tha nĩgetha ũtũthenganĩrie na ikuo itagĩrĩire cũthĩrĩria barabara kwĩna ma accident maroraga andũ magatuĩka gũthira awa mũthingu rĩu nĩ kũgĩte kĩng'ũki kĩa mbura awa mũthingu kwĩna matuĩka icio ciothe nĩ ikuo cia accident tondũ nĩ ikuo andũ mateharĩirie iroka ikamakorerera na njĩra matekũmenya nĩ twarũgama ithenya ngai twakũhoya tũhingĩre ikuo mwathani awa mũthingu rũgamia bũrũri awa mũthingu ikuo cia mbura mwathani accident icio cia maĩ awa mũthingu gwakinya nĩ mehia ma bũrũri mwathani ithuĩ ta thĩnjĩri ngai nĩ twarũgama mwanya waigire tũngĩgathiĩ nyũmba yaku ona bũrũri wĩna nduma kwĩna gĩthĩngĩthĩngĩ tũhoe tũng'etheire gĩthĩnjĩro ngai nĩ ũgatũigua tũigue mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrũgamĩrie ikuo ciothe iria itagĩrĩire mwathani ũkothamake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ikuo cia barabara ingĩrũgama cia maĩ-inĩ ingĩrũgama matuĩka mau maratuĩka marũgame ona ikuo cia ndege irũgame ona cia maĩ-inĩ mwathani andũ maragera maĩ-inĩ makiuga nĩ kũra marora no gatarũ gakoywo nĩ makũmbĩ andũ acio magathira icio no accident mwathani nĩ twaineana guoko-inĩ gwaku ngai wĩtĩkĩra kũrũgamia makũmbĩ ma mbura makũmbĩ ma maĩ-inĩ reke tũtarũ tũthiĩ na thayũ thia mwathani ona meri cianagwa mwathani andũ magathi iburahimu isaka na jakobu o ithe wa mwathani witũ jesu kristo haleluya we nĩwe ngai witũ na tũtirĩ na ngai ũngĩthengia we ithuĩ tũrĩ ciana ciaku na nĩ watũheire rũtha atĩ tũgũkayagĩre na matũ maku nĩ ũrĩkoragwo tũthikĩrĩirie nĩ tũgũcokia ngatho tondũ watũthuurire gatata-inĩ ka andũ aingĩ ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe rũtha atĩ rĩrĩa othe twakwarĩria tũkaragĩria baba witũ tũkamũrehagĩra mabatara maitũ tondũ nĩ atũthikagĩrĩria ũmũthĩ tũũkĩte gũkũhoya ngai witũ tondũ ona kũhoyana tũkona nĩ wĩkĩte maũndũ manene na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhonokia na gũtũtũũria ona gũtũhe mweke ona nĩgetha tũũke tũkũhoe amũkĩra ngatho na rũgooco mwathani nĩwe twamũranirie na mĩhang'o nĩwe twamũranirie na mĩhĩnga ĩrĩa ngĩgirie tũũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ngai wa arĩa memwo tũkũhoe amen nĩ tũracaya ngoro-inĩ citũ nĩũkuona kwĩna mabataro maingĩ ngai witũ na tũtingĩhota gwĩteithia no twaririkana nĩ tũrĩ na ngai witũ ngai ũrĩa kĩhoti ngai ũrĩa mwene hinya wothe tũkaigua ngoro citũ nĩ iragĩa na hinya kwĩ nĩ tũrarĩ na thĩna nĩ ũndũ wa kwaga mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na andũ aku marahũta mwathani na amwe marakua nĩ ng'aragu na twagũthengerera tũgĩkũhoya ũgĩtũhe mbura ya gũtũhe irio mwathani nĩguo koretwo